Nĩ mĩeri ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio aruti wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari cia kauntĩ matarĩ maramũkĩra mĩcara yao makĩrwo thirikari nene ndĩrĩgĩte gũtũma mbeca iria ĩgayagĩra thirikari cia kauntĩ na ũguo mĩhang'o ĩgatharara. Thirikari nyingĩ cia kauntĩ ta itũ nyambĩrĩirie itũ ndiarĩ ndĩhe mbeca cia mĩeri ĩtatũ na nĩ mahingaga kauntĩ icio ũgakorwo ũgĩkĩona rĩu hau nĩho thĩna mũnene ũgĩũkagĩra. Koguo ngũhoya mwaka ũtanagĩthira thirikari kũngĩkĩhoteka mweri wa May kana mweri wa ĩtano andũ othe magakorwo rĩngĩ mbeca ciao igĩthiĩ kũgũtha mweri 30 wa Juni tũgakoragwo nĩ tũhetwo mbeca citũ na cigakorwo rĩrĩ nĩ ciabangĩirwo wĩra ũrĩa ikũruta na ihote kũgacĩrithia maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩkuo kũhutie makĩria kuona mandagĩtarĩ hamwe na ateithĩrĩria ao matirahota gũkinya ceceni-inĩ ciao cia wĩra na ũguo arwaru magatigwo makĩherithĩka. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Kiambu, gũtirĩ thibitarĩ oro na ĩmwe kwĩna ndagĩtarĩ mekuo. Nĩ tũĩ ona aruti aya angĩ a wĩra Kiambu ti arĩhe mĩcara, ona akorwo mũno tũraria ũhoro wa ndagĩtarĩ. Nĩ gũtuĩka kwĩna ruo rũingĩ mũno thibitarĩ, nĩ gũtuĩka ona arwaru arĩa mekuo nĩ mararĩga nginya nĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ ũngĩthiĩ kũmahe rũtha rwa kũinũka, nĩ gũtuĩka ndagĩtarĩ acio matirĩ na ũhoti wa kũhota gũkinya thibitarĩ. Kũringana na MCA wa Kiambu Francis Koina, tabarĩra imwe iria cianjĩrĩirio nĩ thirikari cia kauntĩ nĩ irũgamĩte na iria irabangĩtwo kwanjĩrĩria ikarũgama nginyagia rĩrĩa thirikari nene ĩkũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra thirikari cia matũũra. Gũkorwo ndĩrahota gũkinyanĩria mbeca kana gũtũhe mbeca citũ kahinda karĩa kagĩrĩire. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩ ruo kana kĩronda kĩrĩa kĩnene, tũgakorwo rĩngĩ mathirikari citũ cia kauntĩ maũndũ marĩa mangĩenda kũgacĩrithia, either nĩ kũrĩha mandagĩtarĩ, either nĩ kũrĩha andũ aitũ aruti a wĩra a counties, either nĩ gwĩka maũndũ marĩa tũrona mena bata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, tũgakorwo tũtirakinyanĩria maũndũ macio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwatanĩro ya arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu ĩkĩenda maunanĩre njũng'wa na ngavana wa Kiambu nĩguo marĩrĩrie ũrĩa wĩra ũkũrutĩka na mũbango ũrĩa ũrĩ ho wa kuongerera aruti wĩra angĩ, ũndũ ũmwe na kũhaicio ngathĩ kwa amwe ao kũringana na ũiguithanio ũrĩa wekĩranĩirwo kĩrore. Ngavana atwĩrĩte nĩ gũkũrĩhwo kiumia gĩkĩ kĩrathirire. Gũtinakĩrĩhwo, ona acio angĩ me rungu rwake no makoretwo makĩheana irĩko cia o mũthenya, na ciothe nginya ũmũthĩ wona mweri wa kerĩ nĩ wathira matarĩhĩte mbeca cia mweri wa ĩnana. Koguo rĩu tũraria ũhoro wa mĩcara wa mweri wa ĩnana na mweri wa kenda na ona wa ikũmi tũtiũĩ gũgakĩrĩhwo rĩ, no tũtireciria kũrĩ ndagĩtarĩ ũgũcoka wĩra matarĩ mararĩhwo. Akĩhingũra kĩrathi kĩa natharĩ kĩrĩa gĩakĩtwo kuma kĩgĩna kĩa thirikari ya kauntĩ ya Kiambu, Koina augĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩngĩcererwo makĩria, mĩhang'o kauntĩ-inĩ no ĩrũgame kuona kũrathiĩ na mbere gũkĩhagĩrĩria o ũrĩa mĩcara ya aruti wĩra ĩracerithĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.